Thutha wa gũtiriha kuoya mawoni na kũiguanĩra maũndũ matiganĩte, kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtereba mĩario ya ũiguano yugĩte rĩu wĩra ũrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ya ataaramu arĩa magũcokanĩrĩria na gũthondeka riboti ya mĩario ĩno, riboti ĩrĩa ĩgacoka gũtemanio thĩinĩ wa mbunge. We have also discussed and agreed on adequate checks and balances, especially around the issues of the bicameral parliaments and issues to do with our county governments. We have also discussed and agreed on issues pertaining to the fidelity to political parties and multi-party democracy. And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kuga nĩ kũregana na riboti ĩyo akorwo ndĩkwarĩrĩria mĩtaratara ya kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte kiumia gĩũkĩte nĩ makwambĩka ciikaro cia kuoya mawoni ma thogora wa mũtũrĩre. We have, as a committee, been accused of only dealing with matters affecting the elite and not being mindful of the welfare of the citizenry. I think that has come out very well. Today, Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living. We shall be reconvening next week on Tuesday 31st and Wednesday 1st at the Bomas of Kenya to meet with designated interested parties on the question of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living. Mbunge yongereire kamĩtĩ ĩno ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo mahote gũtiriha maũndũ marĩa matigarĩte na kũhĩtũkĩra riboti yarĩkia gũcokanĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya ataaramu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura.